Thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhotomia motungata na ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kiambu, arũgamĩrĩri a wandi nĩmeranĩire gũcokereria ciikaro ciao thutha wa gũkorwo mang'athĩirie ciikaro ici kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-ini ya Kiambu Geoffrey Mucheke, MCAS aya maugĩte nĩmeharĩirie kũrutithania wĩra na ũtongoria ũrĩa ũrĩ rungu rwa Gavana KIMANI Wamatangi. As the county assembly members, we are all working as one, and we call upon those outsiders to ensure they keep off the affairs of the county assembly, because we have in one accord agreed that there should be no more interference from outside of this assembly. Ona magĩkũranaga marĩa thirikari ya Kiambu ĩhotete gũkinyanĩria kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe wabici-inĩ, arũgamĩrĩri a wandi nĩmamenereirie ũteti ũtarĩ na ũguni ũrĩa wagithĩtie kĩene mawega marĩa makinyanĩirio. A lot has been achieved in the last 1 year, but it is very unfortunate that these achievements, which continue to transform the county, has been clouded by these politically sponsored noises that are driven by selfish political interests. Kuma rĩrĩa wathani wa matũra wambĩrĩirie, kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya iria ĩkoretwo igũmĩirwo nĩ ngucanio cia ũtongoria. MCAs rĩu makiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgarũrĩra na gũkinyanĩria merĩgĩrĩro ma mũingĩ. We have passed unanimously the finance bill, and I want to kindly request that now it is now time for the government to continue collecting fees from the constituents in order to make sure that the development agendas that the government has put in place are actually actualized. Mbeca iria ciothe na nĩ twaigua rido majority akiuga turatanya kurogota, nĩ turahoya thirikari ya Kiambu ihũthĩre mbeca icio na ũbacĩrĩri ũrĩa wĩna wagĩrĩru, tondũ icio nĩ mbia nyingĩ, ti mbia nini, no andũ a Kiambu marenda o kuona ũthii wa na mbere ward-inĩ citũ. We are prepared to hit the ground running by efficiently processing legislation forwarded by the governor to align with our collective agenda of making Kiambu great again. Mamwe ma mawatho marĩa mbunge ya Kiambu ĩratanywo gũtangĩkĩra nĩ hamwe na watho wa kĩgĩna, watho wa ungania wa magoti, watho wa igoti rĩa nyũmba, gatagatĩ ka mawatho mangĩ.